Christ TV, the home of joy. Ndako gaithia muno murori wa Nice TV wa inyo wa umuthi ni kendo kinene muno gukuona uri haha tambe tucunge muhera tondu toko tugicererwo hanini no ni undu wa ngai tabarira ni yambiriria nikwenda gukunyita ugeni wi hada uri hada othe uratwirorera ngwinyite ugeni thini wa tabarira muthenya wa umuthi ni tabarira ya magegania muno na muthenya wa umuthi thini wa studio cia Nice TV ndina ageni aria mangeneire muthenya wa umuthi Nyageni makoreto maria kirathimo muno muno iguru ria tabarira ona iguru ria Nice TV na ndu makoreto magitunyitirira na njira nene muno na ni mugeni twana corona ke muno ha maita maingi na muthenya umuthi tuko tukiaririria uhoro wa magongona na to kuri tukikwira tuko tukiaririria uhoro hinde atwari nake haha na muthenya ni wagikinya nigetha twariririe topic ya muthenya wa umuthi ni ndiragutabaniria tabarira no jitagwo Henry wa Karanja Na itana thie muno ningwenda gukorwo ngenda kunyita ugeni agenere matugeneire thiini wa studio niga twambiririe na mahoya kwambiriria nawe Reverend Beth totokoretwo nawe guku ugeithie muroreri wa Nice TV umurorere thigu kwira hanaga uma wish happy new year ya tondu ni mwaka mweru happy new year muroreri wa Nice TV ndacokia gatha ni tondu wa ngai twari nawe last year na riu ngai ni etikira tucemania nawe mwaka ungi mweru nigetha tuthie na mbere na tabarira citu no rutani uria turutanaga ngikare hau twaririe maundu maria tukwaririo muthi turutane tuteithanie ngwiraga ni hari undu ui toi na no hari undu njuyu toi kugwo witikire ngikwariria nawe witikire gutwariria kugerera mitambo itu tutumire message tutumire kiuria tuhurire thimu na no tugucokia gatha ngikare hau nginya turirikia tabarira yo ni thengio muno ni undu wa guka mwaka uyu mweru nigetha tutirithanie thabari-ini ino ni tondu ni thabari ndaya ni ikiri na irima na mikuru na no nginya tugibatare maguta ma ngai ni gote guthii na mbere ni ngwenda gukunyita ugendi mutungatiri ni ngwenda ugeithie muroreri wa Nice TV umwire maritwa maku na kuria umite tondu ino ni thabari yaku ya mbere gukorwo uri haha muthenya wa umuthi na utuhoere nigetha twambiririe thengio muno Henry niguo aritwa maku njetagwo Apostle George wa Samuel nyambe nyendithirie mwiroreri wa Nice TV mwaka mweru wina irathimo ndimo ke nimo nuko ndi thini wa tabarira ino umuthi na ngai ni atuikite wega na tutugite na mwaka wina kirathimo mwiroreri karibu thini wa gibindi giki kia muthenya wa umuthi ngikara hau twaranirie nawe tukurute nawe witikire kurutika nake ngai witu ni gutirathima rekei tuhoe ni ndagutia ngai mwene hinya wothe ni tondu gutiri uhana tawe ni wega ngai ni tondu wa muthenya wa umuthi mathaa na ndagika ici watuhe thiini wa mitambo ino ngai witu itwehitha wihitho-ini wa thakame ya Jesu Kristo muru wa ngai ucio wi iguru muno na riu mwathani tugithie kwariria uhoro waku ngai ni twakuhoya utuhe rutha nigetha tukwariririe nawe ni twakuhoya witikire gutwariria na gutuuta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kava mitambo ino na thakame ya gaturume watona ndu wetu gutabarira tabarira ino mwathani ni ndametirie wega na utugi waku aria matuthikiriirie ngai witu ungirwo mahe ngoro njoro ta nyama na nigetha metikire kurutika na wekataguo ngumo no gucirie na gitumi cia ritwa riaku na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya gwatona ndacokia ngatho ino ni tabarira ya njumwa ya umanĩrĩria ni tabarira ĩrĩa ngũrani ya kũũmĩrĩria ngoro cia andũ tukaria maundu maria meho maria maratuthumbura tugetha kihonia kiamo muthenya wa umuthi tukorwo tukiariria uhoro wigii magongona na tukiaria uhoro wa magongona ri ni ngwenda wikare hau no thikiriria wega muno ni tondu magongona it's a very sensitive topic mundu abatie gukorwo agiikara thi na agathikiriria wega nigetha utuike wa gutaukwo itikira kwaranĩria na ithuĩ haria comment-ini andika kiũria giaku hau turĩa ũratũrĩra wĩkũ ĩtĩkĩra gũtagia arata aku maigana ũna ĩtĩkĩra gũcia video ĩno nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ na nĩgetha twarĩrie ngoro nyingĩ na nĩ ngwenda we mũrori wa Nice TV we ũratwĩrorera hau wĩtĩkĩre gũikara hau ndakwĩhoya nginya tũrĩkithia tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria gũtũme kĩũria gĩaku share na wĩtĩke kũ like page itũ nĩgetha ngai witũ akũrathime na agwĩke wega rĩu nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na nĩngwenda Reverend Beth gũtanoka kwĩ Apostle wambe ũtũhe rĩrĩ understanding ya magongona nĩkĩ nĩ tondũ ngwĩciria nĩ kũrĩ magongona maita merĩ nĩ kũrĩ magongona ma ngai na nĩ kũrĩ magongona ma ngoma nĩngwenda ũtũhe explanation igongona that's a sacrifice igongona nĩ kĩndũ gĩothe kĩrutagwo handũ kĩgongona-inĩ o gĩothe kĩambararĩtio
kindu kiria kirutagwo na ngoro yaku yendera either kire kya besha nigo either kire kya thakame either kire kya indo cia mundu kire kya mahio kire kya indo iria mundu athukumite kindu giaku we mwene ugakioya Henry ugagitwara handu kigongona ini kya bararite either to a certain god kana goddess nenda kugatiriri igongona ni rirutagirwo either ngai wa matwini kana ngai ge ocia mitheba yothe cia guku provided igongona riu riarutirwo handu kigongona ini na kiu nikio gitumaga ungio kindu giaku ugitware kigongona ini either kia ngai wa matwini kana kia ngai cia guku thi kindu kiu ni qualify ga gwitwo kigongona na mundu arutaga igongona arongoreirie undu fulani either arongoreirie gwikirwo ndu arongoreirie kuninirwo thina fulani arongoreirie kigongona kiu kimwaragiririe na njira fulani igongona ni kindu kiria kigagirirwo kigongona-ini oro giothe kia ngai wa matwini kana kia ngai wa guku thi kia ngai cia guku thi kiaragiririe mundu na njira iria we mwene endaga kwaririguo ni twanyitanira Henry ogwo ni kuga atiriri either igongona riu rirutitwo kwa ngai iria itagiriire kana igongona riu rirutitwo kwa ngai wa matwini kiru igongona riu rirutitwo nigetha riaragiriria mundu kuringana we na wendi wa ngoro yake na igongona riu rirutagwo ni mundu wa gucukumwo ritirutagwo ni mundu wa gutindikiririo riheanagwo igongona riu ritikirikaga either kwa ngai wa matwini kana kwa ngai ngeni cia guku thi ritikirikaga ni tondu wa mundu kuriheana na ngoro yendeire ni tondu wa mundu kuriruta na njira ikinyanirite nituikaga igongona ni tondu wa gukinyaniria ikiro cia igongona uguo ni kuga atiriri ogitumi gia kuruta igongona ri nikiri marungo ma igongona riu riagirirwo gukorwo riigana atia igongona riu riagirirwo kurutwo riigana atia igongona riu riagirirwo kurutwo rikinyanire kina ki for example in our old testament nikuri magongona maria marutagwo kana magirirwo kurutwo na ngai we mwene ni atariirie nigetha igongona riu rikinyanire ri wagirirwo ni gwika u na wagirirwo ni gwika u na wagirirwo ni gwika u koguo igongona na njira nguhi ni kindu kiu mundu atwaraga kigongona-ini oro giothe nigetha kimwaragiririe na agakiruta na ngoro iendeire amen ni undu wa explanation yo jega na toko toke understand ona niki toke kuriwe apostle utwerethere on your own understanding nigwa kihota ka guturikirie nginya mandikoini kana maundu maria mandengeretie muno no mabatarire ndute igongona na rigongona rirutagwo rirutagirwo ha rirutagirwo handu hetwo kigongona iguru kigongona ine ha ni bitu kigongona ine ni handu hothe ha bararitio a specific place ha bararitio ni tondu wa ngai either ni nyumba ine either ni muti ine either ni kanitha ine vata ni mwitikanirie muge na kio giki ni kigongona haria magongona mari rutagirwo ungithithi thini aibukuri ithathatu kwambiriria kamuhariga na ithathatu ukora mundu wetagwo Gideon na mariko magi mugwa atiriri ati Gideon ni mahinyiririo muno ni Afilisti na gukinya hindi ati Gideon magatha magena ngano cio cia gimara kana cia kura cia kinya kugetha matiagethaga niki ni kwagia na andu mokaga Afilisti makamahura na makagetha ngacio muthenya mwe Gideon ihithite ri muraika wa ngai akiumirira Gideon aikimuria ungikimaka niki mundu uyu jamba kimura we ni uciaritwo nigetha uthamakire Isiraeli no ni hari no undu uri wa ngai umumwe kigongona kia ngai ya thoguo tondu kigongona kiu kia ngai ya thoguo nikio gitumite uhinyiririo ni kuri magongona mabararagio Henry magatuma mundu aikio handu ni hari undu mahoya ni matwaraga mundu no igongona nigo gucukuma rigucukumaga koguo Gideon ni abatarite kuruta igongona rimucukume na tokinya hu ya Gideon ngugatiriri igongona riu abatarite arute riari igongona ria wiguana kana igongona ria thayo tareke tuthome hanini o hanini na koro ni ukunjitikiria Reverend Beth uthomere kwa biri 16
ithathatu muhari wa 16 ikauga atiriri nake Jehova akimwira atiri atia rugamira Gideoni ni murakio wa Ngai ni arekio kwi Gideoni na riri arekio kwi Gideoni ri amukora ehithite handu ne enda kumuonia atiriri wi mundu njamba kaundu gaka karamugia ni kaundu kanini Ngai enda kumuhe formula ya uria mangika no nigetha makuru rathi no yo henire witu no nginya mangia rutire igongona ria mbere riria Gideoni itaracoka gukurutira kiria ingienda ndute nigetha tumenye atiriri menye no turaria nake riari igongona ria wiiguano mbere nene ungienda kuruta igongona kigongona-ini wambaga ukeiguithania na kigongona nigetha igongona riria ungicoka urute ria muthemba muna kana riria ungienda gukorwo ukiruta rigie na uhoro ati nimuiguana Ngai ucio wa kigongona kiu nigetha kwariria nigetha hote gukora kuria ungienda akuhingirie Gideoni akera muraika wa Ngai ndukaume haha itari ndiracoka nigetha ngurutire kiria nie ingienda kuruta tathie na mbere varedi hanini nake muraika ucio akimucokeria atiri ni ngweterera muira wa ucoke guka Gideoni agigitonya nyumba agithinja kori agigathondeka niguo ona agithondeka migate itari meibie ya eba ngima ya mutu agigikira nyama ciako gikavuini na guothathi akiwikira nyungu akimutwarira akimuigira hau ari gitinaini kia mugadi ucio kinyi hau anini Gideoni araruta igongona ria kori igongona riri ri ndakinyite haria Ngai amwirite atiri tathie umumure kigongona kia thoguo no araba kuruta igongona ria kwiiguithania kigongona uteiguithanitie nakio heniri gitingikurutira wira muhujia uteiguithanitie nake ona ngimutoria magongona maku amatore kwa Ngai matingikurutira wira no nginya ungiamba kuruta igongona ria wiiguano igongona riothe ungienda gupresent hari Ngai kindu kia mbere kiria mundu ambaga kuruta ni igongona ria wiiguano ta riu tukite thiini wa Nice TV to ni tuiguanite ni hari na igongona rirutikite ria wiiguano maroho maito makanyitithanio ni ithe witu Ngai na nigetha twambirie tabarire ino twambire twahoya twetie wiiguano wa iguru iho riu tuhoire ni igongona rio ni uranyita thutha wa kuruta igongona ria wiiguano mandiko marauga atiriri Gideoni agitonya nyumba o muraika wa Ngai amwetereire akiruta kori igongona agicoka agikira nyama icio handu akioya thathi thathi ni thubu agikira thubu thaburia agitwarira muraika agicoka akioya mandiko mangi mataragiria wega makauga atiriri oire kindu ta kiro kindu kibao cia mutu akiruga migate itari meibie agitwarira muraika ucio wa Ngai muraika wa Ngai ugikuruka hau kenda hanini hau gatiriri muraika wa Ngai akimwira atiriri taigirira ihigaini kogu ihigaini riria aigirire hau niho hatwikire kigongona ihigaini riria aigirire hau niho hatwikire kigongona nake muraika ucio wa Ngai ni ari na muthigi anyitite na guoko gwake akimwira igirira migate ucoke wiigirire nyama ucoke witiririe thubu kogu ona uruti wa magongona ni uri kindu gitagwo procedure ni uri mwerekera no nginya ukorwo atiriri tukuma gikiro-ini giki tuthi gikiro-ini giki tucoke turigie na gikiro giki kingi na riria aigirire nyama icio ihiga-ini mandiko mangi maruga atiriri muraiki ucio wa Ngai akioya muthigi ucio akiorota indo icio kana igo sacrifice ya mundu gwitwo Gideoni mwaki ukiuma ihiga-ini ugicina ki ugicina igongona etonyitana igongona riu riari kia gucinwo mandiko mangi marauga atiriri hau niho Gideoni amenyire atiriri itithero ni nyonete murekio wa Ngai ungithoma kindu yuga atiriri Gideoni akirira muno akiuria e Ngai ni nyonete murekio waku no nake Ngai akiriria Gideoni akimwira menya ndugetigire tondu ndigukuraga tondu ni ambite kuruta igongona riake ria wiiguano Ngai akimwira ndingikura ungiruta igongona ria wiiguano nirio rikuhinguragira njira ya kuruta magongona maria mangi mothe ungienda kuruta
Wow. What a powerful explanation. Mm-hmm. Ona nitondo ona tita explanation. Nitakurikira riri tuingirire ndereti-ini. Niguo. Na kurikana riwa tuthomera wakoro wakutuhari horo wigie magogona twabato rora kirikaniro gikoro. Niguo. Ndi kana Jesu ndiakiragia horo magogona kana hindi ya Jesu niwakiruta magogona. Uhoro wa Madiko Meru, New Testament. Jesu Kristo oka Farisayo na Sadikao ni medete muno kumuthingiriria. Na nigetha mone kano a violate, kano a agarare watho wa Musa. No Jesu ihuritwo ni Roho Mutheru akimariria kimera atiriri. Dinoka kunina watho wa Musa hinya, ndoka kuongerera. First of all nigetha Jesu Kristo oke. Jesu Kristo ari igongona we mwene. Twarutirwo, ungithoma thini wa ibuku ria kiambiriria, mundu ahitania na Ngai. Hau no ho Ngai afangire mufango wa gucokia mundu mugunda-ini. Kwoguo akianjia kuhaririria igogona igogona ni kuhariria ri kagate ri haragirio kugikinya Ngai witu ni arahari igogona akaria na munavisa ya kauga atiriri na ni gugaciarwo muhonokia na gwatariria uri Jesu agagiciarwo ni getha Jesu acoke oke Jesu we mwene ndangirwa na magogona tondu ari igogona okay dina kiuria uria na kiuria giki ri wikindo he mundu aragi horo wa magogona kana horo wigi uria atauraga ri auga katiriri kigongona igongona ri tia kuruta igongona kari kindu urenda kuheo ni Ngai ruta igongona ta kuheana ni tondu Ngai nduthia gu claim kindu kuri Ngai na kigwindu ati difati ni kuruta kindu nduare kanitha ngi claim kindu ni tondu already ati dina authority ya guthikwira Ngai ndirenda kina na nengere is it how works madiko magabu atiriri Iburahimu ni aturite miaka mingi atari na mwana Na tondu dari na mwana ri ni matu Iburahimu ko he mundu wari muruti wa magongona thini wa madiko ni mundu gwito Iburahimu na Iburahimu ni aturawira muritu muno wa kurira nderi na magogo matikari ya nyama cia Ngai kogu ungiruta igongona ni ubatara gukorwa ati ni urafuatirira kogu ni kuokurira nderi na magogo ni urafuatirira igongona ni urenda kumenya atiriri turarutira igongona Ngai rikinyiti Ngai akinyitie hakuruta wira na igongona riri na madiko bugu atiriri muthenyo mwe thutha wa Ngai kwirira Iburahimu ni ngakuhe mwana amuhe we mwene akimwira ru ni ngwenda undutire igongona ria muruguo na akimwira ukambata kirimaini na tondu mundu gwitu Isaka ni mamenyerete kuruta magongona na ithe makiambata Isaka akiuria ithe atiriri nguona turi na mwaki nguona turi na kahiu no ni hari na kindu kimuitarona tonguciri hari kirimaini kiu giaci na hari mathondekete ri ni hari na ni hari handu mabararitie magongo kigongona gia kuigiria magongona kogu Isaka dari na thina ni amenya ni hari hari atuigagiria magongona ma Ngai na nguona umuthe twi na ngu na twi na mwakira twi na kahiu no ni ndirona andu hi igongona kogu Isaka agithubuka ngoro-ini yake no Ngai akimwira Ngai ni akuheana ndi ndugucokeria kiuria giaku riria uguthie kuruta igongona thiini wa kigongona kia Ngai ni hakoragwo na uhoro wa gukorwo atiriri ukienda assurance kana ascertain ukienda kuiguithio ni Ngai kana undu uria urenda gwika kana undu uria urenda gukrim kwa Ngai ni gukinyanira Iburahimu erirwo mwana oririe Ngai ihihi ingimenya atia ati undu uyu ni ugakinyanira Ngai amuria ndutira igongona Ngai amuria atia ndutira igongona but like yari ugurenge mundu cia ari horo Iburahimu oguo bauga ruga atiriri Iburahimu ni kuheana aheanire tigo claim a claimaga ni gukrim a claimaga ni undu ki Ahoria Ngai atiriri ihihi ingenda kumenya atia uhoro uyu uranjira ni ngagia mwana wa kahi atiruriri rwako ni rukaingiha ota njata ota muthanga wa iriaini wanjira andu ni iguru mwathani vare njata cia matuini uguo noguo ciana ciakwa cikaingiha ingimenya atia koguo mundu uyu ri ni kugeria kuria Ngai atiriri ndina assurance iriku mwathani ni ngukuhe ndina assurance iriku ni ukanjokeria koguo Ngai akimwira atiriri ruta igongona na wende kuona ati Ngai ti wa ati muri anguru na Ngai ni acokagia ri riria mathire na Isaka ni getha akamuruta igongona Ngai ona wihokeku Ngai ndari bata muno na magongona ta wihokeku wa muruti wa igongona Wanyita, no uthie wirwo ni mutungatiri ni ugubatara igongona rina no Ngai ndari na bata wa igongona riu as such arenda kuona ngoro yaku ri no ihote kuhiukia undu uyu Ngai uga ndungihota kwenda ndukumwenda ko ndungienda ucio murigainie nake mundu utarona koguo Ngai ndangihota gukwihokera ko ndungihota kumwihokera no nginya wambe wihokere Ngai acoke akwihokere Wanyita, na njuga atiri igongona ni magnet ya kugucia undu kuma kwi Ngai igongona ni magnet kana ni igongona ni kindu gia gukura handu
handu ona ngihoerwo tangihota gwikura no habatarire indo ciaku ndaudi arauga atiriri thiro mandiko ati muoyo wa mundu kiumbe ukuragwo na indo ciake we kiumbe muoyo wa mundu ukuragwo na indo ciake we nigetha muoyo wa mundu ukurwo he ni witu ri ni igongona rirutagwo Do Reverend Beth Goliere, ugo hena difference ya ko give na kuruta igongona. Hena difference nene muno. Ya kuheana re, tuheanaga indo citu cia wiyenderi. Indo iria twagirwo ni kuheana kanithaini, kana kigongona ini kiria mundu athomaga, kana kigongona ini kiria mundu arutaga magongona make. No uhora wa urutu wa magongona, ngucokera cugiria njugire ngiambiriria. Mundu arutaga kindu kigongona ini, avatie igongona riu rikamwaririria handu hana. Na nigwenda riri Henry nigwenda twarie reality andu aingi aria marenda kumenya uhoro wa urutu wa magongona na andu aingi aria mararuta magongona ona mandikoini aria marutaga magongona ona aria mararuta magongona ihinda riri turi mundu arutaga arongoreirie kindu kina kuma hari ngai arongoreirie kindu ageretie guthiginira arongoreirie kindu kimwonetie ruo arongoreirie kindu kimwonetie thina no nionete ru hatiri undu ungi no afesire ngai no arutire igongona kwa ngai nigetha tondu riri taru hari hindi Daudi ehirie ngai muno tondu igongona ni rikoragwo ri very strong Henry hari hindi Daudi ehirie ngai muno akiona ni akoretwo na kamutugo na kamenyeri ga guthiaga mbere ya ngai kuhera tondu wari mutugo wa Daudi guikaraga akihagia agacoka agathie guthaitha ngai erire ngai atiriri mwathani ndirikana ona korwo agakundirikana ni tondu wa undu ungi ndirikana ni tondu wa uruti wakwa wa magongona na tondu Daudi ni arikitie kwimenya na gwita ukwo theini wake niria uruti wake wa magongona arutaga kimenyaga igongona riri riria ngauma njira ini ciake itondu Henry mundu ni akiraga ukemenya ukamenya uria mutwaranaga na ngai Daudi ni oi ona kungikinya ngoro yake ni yendete ngai muno ni aikaraga kiguwaga waganuini tondu maita maingi Daudi ri aguwaga waganuini ona ti necessary ri wihiaini aguwaga waganuini na kimenya magongona maya ndutaga hindi imwe ni makanjaririria na agithaitha ngai akimwira ririkana tu uruti wakwa wa magongona na to hoguo wiki riria hana arathaithire ngai muno amuhe mwana Henry mandiko magai maugaga atiriri ati mathiaga na muthuriwe Erikana o mwaka ciro kurutira ngai gongona o mwaka ciro kurutira ngai gongona mwaka uyu makona hana ndanagia ihu magathie mwaka ungi o mwaka kurutira ngai gongona na nigetha umenye ati mundu arutaga igongona kwi ngai mundu ena kirierigireire riria hana arakinyira muiso ni tondu waruo ruri araiguithitio ni andu ao na penina na andu aria angi athire mbere ya ngai e moko matheri akira ngai ungikanda thima na mwana wa kahi ni ngagacokia kigongona ini tondu nie ndiciragia atiriri hana arutete magongona ihindo ciake igathira kana agakinya handu akona magongona maya ruo na tita mararariria ngai koguo kiria hana promisire ngai amu promisire oigongona ringi hana arutire mwana wake Samueli ari ta igongona kwa ngai nigetha aheo Samueli ucio oguo ni ta kuga atiriri Henry maita maingi kana uma wa uhoro ni ati turutaga magongona kwa ngai twina kindu kiria turongoreirie either magongona mahoro hio nigetha turekerwo mehia maitu either magongona ta macio hana arutaga nigetha ngai atuhe ciana either magongona o maria mothe turutaga ona ni turutaga nginya magongona mangatho na tareke ngwire ona nijo andu makiuga ati igongona ni kuheanwo riheanagwo andu makoragwo marongoreirie magongona mangatho mundu akiuga atiriri ndiraheirwo kina ni ngai riu ni gucokia ndiracokia ngatho but the reality is mundu aheanaga kwa ngai tondu ngai ni aragwikire wega nigetha ngai akuongerera makiria make uara kuheire tondu mundu aroraga ukona atiriri angikorwo igongona riria ndaigireire ngai andathimo u ingithie kuo nduta igongona rikiri hana tari gucokia ngatho ri ithe to nginya ngai angika undu munene gukira u the reality of the matter is tuherutaga magongona kwa ngai tugicaria ngai riria ngai ehithite muno turutaga magongona kwa ngai tukigeria kuhutia ngai haria tutari twamuhutia turutaga magongona kwa ngai tukigeria gucaria kindu kiu ngai atuimite ihinda inene muno na nituraigua atiriri mahoya ni maremete kunyitana moko ni kuremete fasting ni remete maundu maingi ni maremete tukaga option ingi tukaruta igongona riria rihutagia ngoro ya ngai nake ngai agatwikira na ngai ni atite magongona maria marutagwo kigongona ini kiria githeru na maria marutagwo ni athinjiri ngai aria mamureirwo wira wa kuruta magongona tondu ni hari cugo ndakwirire ha Henry hindi wengi na ngwiciria tondu apostle ha ni agututariria ni agutwira ni a magirirwo ni kuruta magongona ti tondu ndi mutungatiri na ndina kigongona ati no ngurutira igongona ti atungatiri othe twamureirwo wira
wa oruti wa magongona o ithuothe turugamitio mundu wa afisi yake ni ngai na ndu ingi aria makoretwo makihura uhoro wa magongona muno Henry ndina umite haha andu ingi makoretwo makiruta magongona makiruterwo magongona mao kigongona ini ni athinjiri aria matagirirwo ni gukorwo makiruta magongona koguo igongona riu rigathata igongona riu rikahana ni ria tuhu mundu ucio kanyarara magongona mundu ucio akauga magongona matirutaga wira mundu ucio akauga sacrifices as scam mundu ucio akauga maundu macio mothe ni mamaheni no ni hari maundu matatu Henry magirirwo gukinyanira nigetha igongona ria mundu rikinyanire kindu kia mbere igongona riria wagirirwo kuruta kuringana na kiri orongore irie rikinyanire na kigongona kiri orarutira kikinyanire na muthinjiri uri urakurutira igongona riu akorwo amurirwo wira wa uruti wa magongona papasere ucio aigitwo hau ni ngai ari muruti wa magongona ndugathie kurutirwo igongona ni mwarimu ndugathie kurutirwo igongona ni munathii ndugathie kurutirwo igongona ni muhunjia urutirwo igongona ni mundu no akorwo na maundu macio mothe ndagweta no thiini wake ngai ni amwamurite ari muruti wa magongona Ure. Ura ndenda kumenya ni atiriri. Hei gongona andu matakorwo mayukitie. Tutana ba kumenya no fati kuruta magongona na no fati kane ho fati guthi kurutira magongona maku. Hena gongona andu matakorwo mayukitie muno na andu ingi matiendaga. Gongona ria horo hio. Kana nigetha turekerwo mehia. Ni tondu andu mehirie na mundu ucio hi athia mbere ngikwira ngai atiriri ndahoya urekeri. Hihi ni kuri mehia ma mumenyero. Andu mamenyerire kwihagia na wiro waku no uthia kwira ngai akurekere. Hihi mundu ni arekagirwo ate kuruta igongona. Uhoro wa igongona ria woro hio within wa maandiko na in the Old Testament igongona ria woro hio rutagwa tiri Henry ungiathire kuruta igongona ria woro hio wathiaga na ndu higire kana ngondu higire cia kuruta ya igongona riu nduhi ya mbere yetagwo nduhi ya muro na ya keri yari ya woro hio nduhi ya muro waigagira guoko gwaku ukamirongoreria waganu waku ukamiariria ikarekererio ikora na waganu nikyo yetagwo ya muro ikora na waganu waku ingi ya woro hio wamigagirira guoko ikaririo ni muthinjiri agacoka agathinjira ngai mukamisina agakwira na kanu agage thie wi murekere iyo niyo ya nduhi ya woro hio na nduhi ya woro hio ni ukite tuga in the New Testament akorwo ni we Jesu Kristo arutirwo igongona mundu utari mwihia nigetha ithu ehia tukuragwo kuma wehiini no ni kuri wehia wetagwo wehia wa gikuo na wehia wa gikuo ungigakunyita ubataraga urutiro igongona ni muthinjeri ngai nigetha aguthaithanirire ngai wito gucokia thiini wa ruru rwake mariko mangi mugu atiriri mundu wana cama utugi agacoka akauma utugi ucio gutingioneka thakame ngi ya kumuthambia o tigatha cia ngai riria ukuruta igongona riu ria igongona ria woro hio wihitie muno tubataraga gwita ngai na undu wa tha ciake kugerera igongona riria waruta tumwire muruguo kana mwariguo ni okite na undu wa igongona ria woro hio tungitikirikanie nake ngai wito ngiro muiguira tha tungitikirikanie ngai nie nake ngai wito ngiro heria mahura maria uharireirie tungitikirikanie nake ungireheria murimu uria ngai wito muhurite naguo riu nirio igongona ria worohio eni na Reverend Beth ri nigetha tuke tuikirie tucokererie tuika ikerega ikereka ritoria muicori ni ngwenda ukorwo gitutaririe atiriri kwi magongona mangi marutagwo wakora mundu ni athihe mutungatiri ndoka ndagucira thina wakwa ndakwira kuhana wanjira atiriri thiu karuta igongona riaku wewe hothe hari ngai kwina ndu ngimata kurumo ikwihotha kwe ngai niki na mundu ucio ariga gwati to ndero nge hothe ri kwihotha niki kana gwikagwa atia na to bizinzi andu ngimati yu ikwihotha niki kwanja mundu toi roho wa ngai kana mundu thoma maandiko wega ndoi kwihotha niki niguo nda umwe muhe mundu ngihe mundu agiturorera na ndoi kwihotha niki kana ni kuga atia anerwo hothe mbere ya ngai karigwo ya ngihotha ringi ndakiri na indo icio cia kuruta magongona ndari na mbeca kana mburi icio irutagwo cia magongona no nä erwe othe akarigwo rä a kwä hotha nä atia wä ta igongona kwa ngai nä kuga atä rä rä nä kwä ruta we
na moyo waku mm-hmm. na maundu maku mm-hmm. na mathaa maku mm-hmm. na indo ciaku ciothe mm-hmm. ukenea na kigongona ine kia ngai we mwene mm-hmm. Henry akoro ndungihota kuruta igongona na mwaria na muthinjeria kwira ukihothe we mwene uguo mm-hmm. nita kuga atiriri mm-hmm. ni urikoragwo kigongona ine kia ngai riria riothe wavatarikana mm-hmm. ni urionekaga mathaa maku ndurikoragwo we busy ati ni tondu wa kigongona mm-hmm. ni urionekaga mathaa maku mothe riria wavatarikana kigongona ine kia ngai undu uria wothe ungihota gwikana hinya waku Deine wa kigongona kiu Henry kungikorwo ni guthambia kanitha ucio kungikorwo ni guthambia kigongona kiu kungikorwo ni kuhura ite kungikorwo ni kuhura kiratu kia muthinjiri kungikorwo ni kuhinguraga kanitha rucine tene andu magoka makaingira kiria giothe kiri within your reach we na hinya waku othe no uhote kwihotha kigongona ini kiu urenda gikwaragiririe ni ukuruta kiria giothe ona ngikorwo ni guthie maguru kuma kuria uikaraga gukinya kigongona ini kiu ni ukuhota guthiaga maguru na gutire muthenyo ga complain uge dirari na fear fear ndiga kuhingiriria gukinya kou we ndoga korwo na pigabizi yaku gatiriri ndinota gukinya kigongona ini ni tondu wa 1 2 3 tondu hindiria werwa wihothe ni kuga atiriri you are supposed to be ever present ndure hindu wagirwo ni gukorwo utaronekana kwa ihinda kana duration iria mukwaria na muthinjeri waku kana kwa ihinda kana duration iria igongona riaku rigwitikirika na hindira ngoda ria mudu ria tikireka Henry kai ni acokagia mahoya kai ni acokagia igongona kugu ona ndubataraga kwirwo ni mudu ati ngai ni nie ni nyambiriria gwitikirika igongona riakwa ni riambiriria gwitikirika kugu na in fact igongona ria kwihotha nirio iritu muno gukira magongona maria mangi mothe andu mari ha kigongona ini tondu no ngorwo na milioni ciakwa na ndehe kigongona ini no ngorwo na mahio makwa na ndehe na nyinuke no igongona ru ria kuigwa tiriri nie personal ni nie ndirehotha andu ingi ona tikuria matoi Henry ati kwihotha ni kuga atia andu ingi ni kuituhirwo maritohagirwo ni undu ucio no ni ngwenda kwariria muthikiriria wakwa na mundu wothe wanerwo aruta igongona ria kwihotha you don't have any other choice kwihotha ni kwihotha ni gukoragwo ho ni kwiruta na mathaa maku mothe ni kwiruta na hinya waku wothe ona ni kwiruta na indo ciaku wakora gutire na gitamba ya kuhura ite cia kanitha ruta mbeca cia kugura gitamba ya kiu wakora gutire na omo wa guthambia kigongona ruta mbeca cia kugura wakora gutire na brush ya kuhata carpet ruta mbeca cia kugura ni kwihotha na kiu kinini oguo no hothu waku oguo we uraigwa nduri kindu oguo we uraigwa nduri kindu ungiofata andu aria angi ruta kiu tondu madiko magai mugaga atiriri ati ni kuri andu magireirwo kurutira ngai ki ndurume no marutagira ngai ki ni hari kindu madiko magai maugaga marutagira ngai ndirahugi marutagira ngai ndirahugi na ngai onaga igongona kiu riha igongona riu riha na ki riakuraga mundu ni uru muno wiritwo wihothe we mwene Henry ugakorwo no uhote hakuma haha guthie kigongona ini kiri urenda gikwaragiriria na maguru maku no ukaga guthie tondu ni waga siringi 20 kana 40 cia guthie uguo ni kuga atiriri wi no uhoti wa kurutira ngai ndurume no amurutira ndirahugi ya kwigwatia fea na ngai onaga umwikite riu uru onaga torutite igongona riakuraga mundu kugu mundu wothe ndakanathie gucogotha kigongona kia ngai mundu wothe ndakanathie gucogotha muthinje mundu wothe ndakanathie gucogotha ngai angikorwo ni aramenya uria mekurikanira ndekuhota gwika it is as simple as that oguo tu ni tondu ni no hote kwacua mundu igongona ria kwihotha ni maniriri hinya niriri hinya ni iritu na yeah ni iritu yeah tondu I know my mom nigetha ona kikinya hari akinyite ihinda riri aturite ehothete wirini wa ngai kwa kisha kanitha ni rathambio itini rafanguo mutungatiri ndakindu gia kunyua gukiraga ati kwigwatagia ndiguthie kanitha tondu ndiri na muhothi kana ndiri na kikandia na kikiria kingi kwihotha wirini wa ngai ni gongona ritetagira mundu muno ngai na ngai akonekanira na njira nene muno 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 wa Nice TV ni gukuhoya uthi na mbere na gucia live ino nigetha tugukorwo tuikiria hanini tugicoke na gukagothoma ndumiriri ciaku tumenye andu aria twina ona aria maratwirorera nigetha tuthi na mbere tukorwo tukimenya atiriri ubatie kurutira igongona ni ubatie kurutira igongona ungime ati handu hau ni hakinyaniru ni kahinda gatari kura tugucokereria I can't wait to be back in school. Me too, but will it be safe? I hope so. COVID is still around and I don't want to catch it and give it to my grandma. Captain Tumaini! Hey kids, I can see you're wearing your masks. Yes, covering our mouths and noses. Are you keeping your social distance? 1, 2, 3 good steps. And remember, when you get to school, wash your hands with soap and clean running water. But what if other people are not following these rules? When we see people not following the rules, we need to remind them if we want to keep schools open. We're just children. We can't tell people what to do. Yes, we can. If I see anyone not wearing a mask,
I'll wave to them and point to my mask to remind them. And you don't even have to shout, wait, put on your mask. For a mask, social distancing ni a mask. Oh, Jehovah. Uli mwela, gai, ogoshago. Shishitu, ilia masu yule tuoni hinya Kolo wete kila tungai Jete kereke niwe Ujike maundu motugi Kolo ya kwegeke nage niwe Nini ndito hilu ni maundu Idhitiwe muhatuli Onalili mahodhile Yonagieti niwega waku Mulungu lita ebeneza Wewe ya iruni hoti Wenda uoto na nanda wetu Kinyanga tuika kilia wendaga Wagile muema na njusufu Lilindeti ya uita kongo Tondo ni aloto ikiloto Magishili ati ni mamunina Ithi waliti gitingai Wakumuto mudha maki Alia mamwendeti ya gatuike ngombo Niwe waso kile kumate idhia Ine ndito hilo ni maundu Ithi tiwe muhatuli Onalili mahodhile Yonagi ati niwega waku Mulungu lita ebeneza Wewe ya iruni hoti Wende uto na nanda wetu Ginyanga tuika kilia wendaga Amuweire kemela naliwa Akigithi igana kuigana Ululiwe yuile ngalagu Ginya filisti makigwa wilu Makimuthi kila idhima Ukigia amwena kemulugu nau Kemwile lanji alwa nyingi Lili andito hilo ni maundu Idhitiwe muhatuli Onalili mahodhile Yonagi ati niwega waku Mulungu litha ebeneza Wewe ya iruni hoti Wenda uto na nanda wetu Kinyanga tuika kilia wendaga Wanani mwana wangoliai Gai wako nakagila Ila dhimo sea kwetu ikeshiako Tigathi na jela nyitoe Magongo na manali utuonedho Yuki esione kisiako Magithi ya inyamulu kumwaga Kinyandu meweli lilio ningi Ile ndito hilo ni maundu Idhitiwe muhatuli Onalili mahodhile Yonagi ati niwega waku Mulungu litha ebeneza Wewe ya iruni hoti Wenda uto na nanda wetu Kinyanga tuika kilia wendaga Thank you.
nangiuga dike okagainge ni nige da kenye mwele wabudila na indosia de italifata vidi wako wana kayeta ndeli kathifio ite kunoga kila geigulule madina na wetundu itenga iwako nini angito hilo ni maundu idhitiwe muhaturi onalili maudhile yonagia timiwega waku mulungu litha ebeneza wehu yoiro ni hoti wenda utwara nana wetu kinyanga tuika kilia wendaga nini angito hilo ni maundu idhitiwe muhaturi onalili maudhile yonagia timiwega waku mulungu litha ebeneza wehu yoiro ni hoti kwenda utwara nana wetu kinyanga tuika kilia wendaga. I can't wait to be back in school. Me too, but will it be safe? I hope so. COVID is still around and I don't want to catch it and give it to my grandma. Come back to Maini! Hey kids, I can see you're wearing your masks. Yes, covering our mouths and noses. Are you keeping your social distance? 1, 2, 3 good steps. And remember, when you get to school, wash your hands with soap and clean running water. But what if other people are not following these rules? When we see people not following the rules, we need to remind them if we want to keep schools open. We're just children. We can't tell people what to do. Yes, we can. If I see anyone not wearing a mask, I'll wave to them and point to my mask to remind them. And you don't even have to shout, "Wait, put on your mask." For a mask, social distancing ni a mask. TV, the home of joy. Nitoa shokereria morori wa Nice TV. Nega muno muno wewe ikarete hau ugiturira no ugituthikiriria muthenya wa umuthi. Ni tukwaragia uhoro wigi magongona na toko tukirikira muno nginya thini wa mandiko. Na wewe uguturoragira uga fere gucio na bandire na ithio ni waiguo ria tuoka tukite o wega. Ru turorie kumenya atiriri ufatie kurutira igongona ria kuku. Ufatie kuruta nao, no ufatie kurutira igongona riaku. Na niha, ugemenya ati handu hau nihagirire kana igongona riaku nirikinyaniru urutire Ngai. Na nikwamba gutambura andu maigana ona aria maraturorera, ni wega muno muno inyu murathi na mbere na gucea, inyu murathi na mbere na gutuonia wendo. Mugi tag arata anyu moke matwirorere MC ngae nidira kuona muno muno ucio ni umwe wa guku. Nduna mundu ugwitwo Eric Jao, kauga mutume George, salimika sana. Dona mudu ogwitwo Sani aratororera muno muno mudu ogwitwo John Walea ciothe nindiramona mudu ogwitwo wa Boi ciothe thengi muno nyuma koromukiraniria hamwe na ithwi dikwenda thubiriri cianyu ndona ni nyingi muno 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 dikota gukorwo ngithoma ciothe no ni ngwenda tukorwo tukirikia ndereti itu tondu wa mathaa maitu ni matutengeretie muno muno na dikwenda tume hatutarikiririe onako ni maricoka ringiri twambe turikiririe ndumiria tu na muthenya muthi to ni afata muno na tugucoka na kuriwe mutungateri Apostle George ukorwo tukorwo tukimenya atiriri ngithikuruta igongona riakwa ri fati kuritwara ha gukorwo ngimenya ati igongona riu ni rikinyaniru atiri he ni witu handu haria ugikorwo ugitwara kigongo igongona riaku ni kigongona ini kia Ngai na nigetha umenye kana kigongona ini kiu kia Ngai ni hege kinyaniru wabaga ugathikiriria roho waku tondu roho wa mundu niguo roho mutheru wa Ngai aragiria kana thamiri ye muoyo niho roho mutheru wa Ngai aragiria no nyite igongona riaku ukiritwara thamiri yaku kwiguithie na wiguithike nama handu hati akinyaniru ndungitwara muthenya umwe mundu ugwitwo Jakubu auma kwa kwao akiuria kwa Ravani kana kwa mama we ni akinyire handu hetagwo handu hau Biblia ndiheta aritwa heta handu hau that place na hari akinyire handu hau agikoma akoma akiona ngathi yumite iguru araika Ngai ni kwambata
mabataga magikurukaga agithia gitura miaka mingi muno kwa mama we na riria tongire na githere muno kana rucini okirari ambire guita maguta oire kinandu kia maguta ni tondu akomete akomire kahiga agigaitireria maguta agigitua kigongona kia ngai na akiria muhitu ati ngai ungikandwara na unjokie na thayo ningagwakira kigongona matura matuku maingire ngai ni amuririkanirie akimuririkania atiri handu haria twacemanitie nawe handu hau thie nigetha urutire kigongona handu haria ubatie kuruta kigongona riaku ni wiiguithekaga ndigukoragwo na wiiguano we mwene ugithikiriria uguo ni wiiguaga titheru handu haha hena ngai handu haha ni hangi no handu tire wira kigongona giki kia ngai nigikundutira wira gwi kundu utonyaga ukaigua titheru kundu guku kwina presence ya ngai na gwi kundu ngitonya ugerie gutha presence ya ngai ona ugerie kumietha tu guthe ya kiroho wiigua gutire na connection yaku na kigongona na ngai wa kigongona kiu handu hau ndwagire gukuruta igongona indo ciaku nigetha cikwaririe twarira twara kigongona ini he muthinjiri nyingi mundu uri guthie gucihiukia muthinjeri ngai uri ukuigwa mundu uyu wa ngai ni wa ngai kuna reke ngwire Henry muthenyu mundu gwito SS Sauro ri ni athire kurutira ngai gongona akirwo ni Samuel atiriri thiaga mbere okirima ni kirema mireta kurutira ngai gongona akirwo thiaga mbere agithia gaikara handu agieterera akiona Samuel ni ikarire muno na tondu Samuel ni ikarire ona ni ngwirutira andu aingi thina uri amagite naguo ni eruteri magongona andu aingi thina uri amagite naguo matwaragira andu aria matakinyaniire kuruta magongona marute magongona Sauro akio andu yake igongona akimithinjira ngai Samuel agikinya aikora mundu ni ethinjire gutiri mundu hata gwithinjira ona kinyuthi ndangienja ona ndagitari ndangithondeka koguo ni habataraga muthinjiri ngai nigetha igongona riaku rikinyanire na mukoro mumiranitie ngoro na kio kigongona kiria urathie kurutira gikorwo na hinya wa ngai tare kenya mbe njuge undu ngitwo turari horo wa kigongona kia hinya wa ngai ni kuri na kigongona kia ngoma na kigongona kia ngoma ona kio ni kiri hinya koguo hari urathie kuruta igongona riaku no kinya ungikorwo wi connected na kigongona ithe ni kia ngai kana ni kia ngoma hindi mo Israeli makithie mbara-ini makiruo muno muthamaki umwe agitaukwa atiri andu a maratuhura to ni mari na backup backup ya iguru no muthenyo ucio Israeli matiarutete igongona muthamaki ucio akioya muruwe wa irithathi uria wari ohe uthamaki wake kuma hau akimuguthithia ruthingo-ini akimuraga makihura Israeli andu athure andu ake andu athuri andu a ngai no riu mahurwo niki to ni kwagia na backup ya igongona riarutwo na ritinarutirwo ngai wa matu-ini riarutirwo ngai cia mihianano koguo ngai icio cia mihianano ciagia na backup ciatuma Isiraeli mahurwo handu haria ungitwarira kana handu haria twaraga kigongona igongona riaku no nginya ungithikiriria na wiiguithike handu haha hari na hinya na hena connection ya ngai iria turutagira magongona igiga no jikire shugo isho si apostle hinya juge atiriri kindu kia mbere nake mundu uyu ngihota kumenya ati kigongona kiria arathie kurutira ni kia ngai ri ni mundu hana atia tondu ti andu othe mari thamiri ti andu othe mari roho metikagiria roho mutheru arie theini wao hindi rayo the Henry mundu agakorwo evagite ati ni arathie kuruta igongona ni wega kuoya thiku ciaku na kuoya mahinda maku na kwamba gwitheria ni wega kuoya mahinda maku na kwamba kuiguithania na iguru ni wega kwamba kuiguithania na ngai iria urarutira igongona ni wega kwamba kuiguithania na kigongona kirio urenda kurutira igongona nigetha na hindi rio karangithia maguru maku nigetha na hindi rio gakorwo ukiharireria nake mundu ucio wana theini ni agakorwo agitungatirwo ni roho mutheru wa ngai ni ugakorwo kimenya atiriri undu uyu ndiharirie gwika wina breakthrough na hena for example na riri na hindi ria araika mokire kwa Iburahimu mucii Iburahimu akimeta na akira Sara amaharirie migate na toguo wiki akimathinjira tondu thini wake roho mutheru ni athamakire akiigua andu aya makuite andu miriri njega ya ngai andu aya ti andu akawaida andu aya ti ehitukiri hari ona mutumia ongi wari mutumia etagwo mutumia mucunemu ati muthenya umwe akira murume atiriri mundu uri ohitukagira haria uria mundu ni ndungata ya ngai ni tumwakire nyumba ni tumuhe gitanda ni tumuhe kametha na Elisha riria heirwo
agitiga aratha mwana wa kahi theini wa muciucio mundu wothe urenda kumenya kigongona kiria rutagira magongona kana kiria aravanga kurutira kana kiria anarutira ati ni gikinyaniru no nginya we mwene angikorwo na thamiri ya kuiguira wega wa ngai no nginya angikorwo na thamiri ya kuiguira ukinyaniru wa ngai thamiri ya kuiguira uihoreru wa ngai na kumenyare handu hena presence ya ngai kana handu hatari toguo wiki mundu ucio no nginya angikorwo na discerning spirit ya kumenya muthinjeri uri uramurutira igongona no nginya angiteithio muno ni roho wa ngai kumenya atiriri mundu uyu ni egutuma igongona ria kwaritikirike kana ni turute igongona nake acoke akarie nyama ciake iria twaruta igongona kana ni turute igongona nake acoke ageka maundu maria matekagwo kana hihi ndarari muharireku kundutira igongona mundu uria uteithagia mundu maundu-ini macio mothe kiria tu kingituma wage kugwa moko-ini mauru no gwitheria we mwene kwiyamura we mwene roho mutheru agie handu thiini waku akorwo agigutongoria ona nowe ugakuharireria riri Henry ukuruta kindu kiria uravatara kuruta igongona ri ukuruta muigana uigana atia ukuruta no rito uriku ukuruta na igongona riri urite ukuruta no rito uhana atia akorwo ni mbeca ni igongona ria mbeca ri ungiruta mbeca ta cigana angikorwo ni igongona ria kindu ta mahiu ri ngoya karia ndirona ta gathukirwo ni mwiri kana ngoya kindu kiria ndiraigua kina hinya riria mundu ateithitio ni roho mutheru wa ngai Henry ri mundu ndonaga kindu kiu kina hinya tari kura kirora ati urute kindu gikirona uride tondu ni guthie kirathie ri reke ndute kio githie riria uteithitio ni roho wa ngai ni umenyaga kuruta kiria kiaga kihonokie nginya mahiu maya mangi mothe mahana tari gukua marakua na maria matari maciarana maciarane roho mutheru wa ngai ni mwarimu ni ateithagia mundu thamiri yake ni ateithagia mundu kuiguira thamiri yake ni tumaga wage kugwa maundu-ini maria moru ni kuiguithagia we ni kumenyithagia ni gutaragiria kigongona kiria kiagiriru na muthinjeri uria mwagiriru amen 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 hake uria wa Julia ati kana mundu ni akobaga ni gite kuruta igongona ni fati kuthikura murata kwa heka rudenda weka tandaithia na muigano na wa mbeca ne ngagoca ni hari undu njugaga kai ndaragia ta mundu wi bururi wa nduma Henry gutiri hindu ngithie kigongona-ini kia ngai gukorwo thina waku ni igongona uke ungore kigongona-ini Henry ndi muthinjeri ngwiri urute igongona na ngai age gukuonera ndurume ya igongona that is what I know sure hindi ria Ibrahim wererirwo ni ngai athie kirima-ini akaruta igongona ngai ndanamwira kiria athie kuruta we akuire mwana wake na magikuna menjera nginya Isaac akoragia ithe atiriri vava riria ringi tuguthie ni nyonaga twina ndurume riria ringi tuguthie nyonaga tukuite indo citu cia igongona kai umuthi twathie kuruta ki hindi ria Isaka atuire itua ria kuruta murwe na akiharereria kumuraga ngai mwioneri akionera Iburahimu kindu gia kuruta igongona hindi ria we meciria maku maharirikite no kiaiguithania na kigongona kiria gigwathitie urute igongona na ngoro yaku ikaigua ti kuhinyiriria urahinyiriria ti kuhenio ndirahenio ni mathina wakwa kana vata wakwa ni ubatarite igongona matuine ni kuri ngai mwioneri ni onagira mundu igongona no no wage gukomba kuri mundu no mundu ni akombaga kwi ngai riria hana areririe ngai ati ungikanda thima ungikahe na mwana wa kahi nie ni ngagucokeria atuike mwana waku wa kigongona atura nyumba-ini yaku hana ni gukomba arakombire ngai ungikaga kindu gia kuruta igongona thii ukombe ngai thii wirire ngai kindu ungikanjikirona ngai murimu uyu ndwarite ungikahona ngai ciana ciakwa ingikona ni ciatiga kunyua njohi ngai kihiko giakwa kingikarugama nie ni ngagwikirona mundu ni akombaga ngai akorwo ti gukomba ngai ngai ni ngai mwioneri na nikio undu na kiria gitumite tuhurwo muno rutini wa magongona Henry ri ni atungatiri amwe aitu aria urakora kigongona-ini magakwira ukuruta ngiri igiri ukuruta ngiri ithatu ukuruta ngiri ikumi ndauga hindi iria roho mutheru aguteithia urute igongona we na waigua thina waku ni wa igongona ni aguteithagia nginya urito na muigana ndibati kwirwo ni urarutira igongona gutiri kindu ta kiu no ndungi kirikanio giki kia ngai kio kiene taru hea ni uhoro wa igongona ria riri ria kuiyukirio mwana kigongona-ini kia ngai madiko maya ma ngai ni matareirie kiria giothe wagirirwo ni kuruta kiria giothe wagirirwo ni gwika na andu aria marutaga magongona tene ona akorwo ni magongona ma horohio ona kana ma burnt offering iria marutaga ni twonaga ni maceragia ngu ni maceragia ndurume ya igongona ona we wi mundu urateithio ni roho wa ngai ni ukorora igongona riria uraruta wone ni riiganite ngu ni riiganite ndurume na ni riiganite kiria giothe kirabatarikana ni getha igongona riri rihie ni turanyitanira Henry na nikio ndauga atiriri mundu utari na roho wa ngai ona ngiukoti ndi ukimwira ukuruta igongona
ya muiga nona na muiga no hanona no muri hingicana na mundu ratethio ni roho wa ngai ona no muri okuruta ngirithano na kurehere ngiriite tondu guo niguo ngai aramuteithia na kuringana uri athina wake omutongeretie kana vata wake omutengeretie kana kuringana na uri ngatho ciake cie nyinge kwi ngai we araigwa kiu uramutareria ni kinini koguo ni roho wa ngai uteithagia mundu na andu matwike andu agwithomera maandiko muno Henry tondu na riria gakora muthinjeri kigongona ini athie gukurutira igongona ndagakurutira na kanua gake agakurutira na maandiko maya agaguthomera maandiko maya na mundu wathie angeruta guthoma maandiko gutire hindi ukahingicwo ni mundu kana uge ni ndahenirio tondu ni ugakorwo kimenya atiriri kuringana na igongona taru igongona riria ngidionie riru arute ni ngai nigetha athie akamumure ngai ciaithe gutire kindu ngai atamutwaririe nginya ndegwa iria mwiragacarie ni amutaragithia ni cia miaka igana gutire kindu ngai atataririe Gideon kiria bataraga koko wathukia igongona riaku ni ndirenda kuruta igongona riaki ucokaga maandiko-ini maya ngai agaguteithia roho mutheru agaguteithia koko gutire hindi ugakorwo kiakiusi muthinjeri waku gutire hindi ugakorwo bara na kigongona giaku ugeka kuringana no ria roho wa ngai agaguteithia na weka kuringana na roho wa ngai agaguteithia ndugaitirira igongona ini riaku kigongona kiria gitari gikinyaniru na ndugaitirira hari muthinjeri uri atari mukinyaniru uguo ni kuga ati igongona riaku rigakorwo riri sure bet no nginya ngai agagucokeria mahoya koguo it is all about being connected ndugiuma mahutini uguo thio karuta igongona ndugiuma mahutini uguo ukiugia ati ni ati Reverend Beth ni mutungatiri ni mundu wa ngai ndugiuma kuria uma ukiugia ati Apostle George ni mundu wa ngai ni nginya thini waku kungi korona roho mutheru ucio hehagirira mundu ucio kandamirie we kwiraga ati Reverend Henry tashajia jire no e tatiga kugera e ugere no na watuiria rucio ukaigwa hari undu urekekire roho ucio ni ateithagia mundu ni akanagia maguru maku kuingira kigongona ini kiu kingithriten igongona riaku amen amen murori wa Nice TV gwishiria ni waigwa na ni weigwira uri fati kuruta igongona yaku mbere ya ngai kiro fati kurugamia mbere ya ngau ya ngai kiro fati kurora ukiruta igongona riaku gwishiria ni wathero ni horo ucio kwagireire ngirora mathaa maitu ndu na ni mathirite kwihinda riri kiragwenda gwenda Apostle George uheane ciugo ciaku cia mwico ni kurikia turarikiriria hihi mundu wi haria urakwirorera ri angienda gukuhurira thimu ri kana kwaraniria nawe ri angikuona ati kana angigukora ku namba yako ya thimu hene ni 0768 225 255 255 255 tukaragwa kanithaini wa Founders of Faith Apostolic Ministries mwena wa rwai stage itagwa Kesia wakinya hu ngihura na beyo ni uku ni one of our ushers na kurehe nginya kanithaini amen yo matwini aramurathima amen thengi ri tondu agutwirorera na gututhikiriria rathimo imuno na ni ndake na muno muno ndura witikirie guka muthenyo muthi wagaya na kirenge kirite thini waku na ithwe ngai akurathime na gweke wega Reverend Beth, ndukira ndo ya ku sigo sa kusia muiso no kimarathimire mwako uyu. Ndi ndimwiraga na ndimwendete muno, namba yakwa ndi ndiracenjia ya thimu 0722 820198. Ugivatara horira thimu, ugivatara ngora kuria kanithaini gwito, stage ya apostle uga itagwa Kesia kuria mwena wa Rwai. Na ku ithwe kigongona gito tutungataga ngai wa ma, na turutaga magongona na njira iria yagirire Henry. Ndi ndahoere andu aya, ihoya randa gikemwe, ni marathimithirie mwaka, nigetha ngai atuike wa kumarathima. Ni ndagutia muno kigongona kia muciwa matuini ni tondu we wi mwihokeku. Ukaru waku ni muingi muno ngai wito na we uihuritwo ni tha. Ni ndarathimithia kigongona giki kia Nice TV o hamwe na kambuni yothe Nice TV ogwata ithwe ndungata na ngombo cia wira waku turathimage tukiumagara no turathimage tugicoka tukihunjia ndumiriri yaku ngai witu turathimage anointaga tunwa twitu o rucini nigetha tukaheanaga ndeto iria nginyaniru na tukaheana uhoro kuringana na uria utwathite twikage ni ndarathira Nice TV guthie kuraihu mwaka wa 2021 ni mwaka wa waguthirema o hamwe na thikiriria aitu uyu ni mwaka witu wa restoration na mwaka wa guthirema ni mwaka wa guthie kuraihu na mwaka wa kuninirwo maruo tugicemanagia haha studio no twina thayo waku tugicemanagia turi haita ciama ciaku tugicemanagia twina thayo tugicemanagia waramiria Nice TV mihaka ngumo na ugoci no ira ugucokerera akabu nino ya Nice TV ndamitigira ngai na kemuthikiriria witu ndamutigira ngai ona host witu ndamutigira ngai ngwata CEO na producer witu ukiroma maroraga no marathimage na cio ngumo na ugoci no ira gucokagirira tukiumagara umagara nie na ithwe thayo waku niguo twaria thayo waku niguo ritu ikaragia thayo waku niguo ritu roraga na ni thaino waritu ria kuna ria murugwo Jesu ndahoya ona ndetekia amen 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 toko togetirira tafara itu ya muthenya umuthi hau ni undu wa ngai tucemanie kiumia giukite muthenya wa juma tatu matha otama tucemanagia twako togetereta
uhoro ngimweka tokona mugeni ngi uri ngai akorwo aturiheire muthenya ucio uwo ngi matuna ikwe kana kurathime baikara waturira nginya twarikiriria ngai ndakana reke wage bado cha guturiragira mahinda mari mothe nginya hindi we ngi ngi gutafanagira tafarira njitagwa Henry wa Karanja bye bye.
kemela nariwa akige theigana kuigana ululi wa yoilengalagu ginya filistima kigwa wili makimuthikira ithima ukigia mwena kemulugu nau kemwilila njialwa nyingi liliandito hilo ni maundu ithitiwe muhaturi ona lilia mahuthiire nyonagia ati ni wega waku mulungu litha ebeneza wewuyoirwo ni uhoti wenda gutwarana na wetu nginya ngatuika kiria wendaga wonanie mwana wa ngoriai ngai wakwa ndakagira irathimo ciakwa ituike ciako tigathiĩ na njĩra nĩ itoĩ magongona manarutwo nĩ thũ yũkie cioneki ciakwa magĩthiĩ inya mũrungu mwega nginya ndũme wĩrirĩrio nĩngĩ rĩrĩa nditũhĩirwo nĩ maũndũ ithĩtiwe mũhatũri ona rĩrĩa mahũthĩire nyonagia ati nĩ wega waku mũrungu litha ebeneza wewũyoirwo nĩ ũhoti wenda gũtwarana na wetu nginya ngatuĩka kĩrĩa wendaga nangiuga dikeo kaka ingeni nigethake nie mwili wa guthira na indosia theitalifata withi wakwa wana kayetanderi ngathiĩ biũ itekũnoga ngĩrage igũrũ rĩa mathĩna nowe tunduĩte ngai wakwa rĩrĩa nditũhĩirwo nĩ maũndũ ithĩtiwe mũhatũri ona rĩrĩa mahũthĩire nyonagia ati nĩ wega waku mũrungu litha ebeneza wewũyoirwo nĩ ũhoti wenda gũtwarana na wetu nginya ngatuĩka kĩrĩa wendaga rĩrĩa nditũhĩirwo nĩ maũndũ ithĩtiwe mũhatũri ona rĩrĩa mahũthĩire nyonagia ati nĩ wega waku mũrungu litha ebeneza wewũyoirwo nĩ ũhoti wenda gũtwarana na wetu nginya ngatuĩka kĩrĩa wendaga. I can't wait to be back in school. Me too, but will it be safe? I hope so. COVID is still around and I don't want to catch it and give it to my grandma. Captain Tumaini! Hey kids, I can see you're wearing your masks. Yes, covering our mouths and noses. Are you keeping your social distance? 1, 2, 3 good steps. And remember, when you get to school, wash your hands with soap and clean running water. But what if other people are not following these rules? When we see people not following the rules, we need to remind them if we want to keep schools open. We're just children. We can't tell people what to do. Yes, we can. If I see anyone not wearing a mask, I'll wave to them and point to my mask to remind them. And you don't even have to shout, "Wait, put on your mask." Social distancing ni a mask.